Na ndakorwo ndakwĩra atĩ ũmũthĩ twĩna tũmahatha na tũkuongithia twerĩ. Reke rĩu tũthiĩ thibitarĩ, twamba kwaria ũhoro wa meciria. Reke rĩu ningĩ tũrore nĩgetha ũgakĩraga ũkĩmenyaga maũndũ maingĩ na ndagĩka iria ciothe twĩnacio tũkageria gũcihũthĩra ũrĩa ciagĩrĩire. Thĩinĩ wa studio twĩna ndagĩtarĩ Ngecũ wa Wambui. Ndagĩtarĩ Ngecũ wa Wambui kwanja nĩ aracokire university, nĩ arathiĩ na mbere na kuongerera mathomo kũrĩa Kenyatta University. Nĩ Kenyatta University. Arathiĩ na mbere na kuongerera mathomo nĩgetha o agĩthiĩ agĩtuĩkaga ndagĩtarĩ o akĩongagĩrĩra mathomo nĩgetha akĩhote gũgũtungatĩra wega. Ũmũthĩ ndĩratũrora ũhoro wa mĩrimũ ya nda na ndagĩtarĩ, tondũ tũkĩtaga maita maingĩ mũno. Kanyambe ngwe kanyambe ũgeithanie, by the way, kũhana atĩa? Ĩndĩ mwega, ndirĩ na ũru. Njĩragwo mwĩkwa angĩakũgeithania aiguaga ta he kĩndũ atiga. Happy belated birthday. Thank you very much, sir. Ĩĩ, no ũrakũra wega, wathiĩ ũkũrĩte wega. Ndagakena mũno. Ndĩrigwo I age like fine wine. Sure. Ĩĩ, karibu sana. He kaũndũ ndaiguire andũ makũ describe ĩ, manaugire very humble. Well, ndingĩhota kũmakararia kana kuga ũndũ, no Na nĩ njuge njuge wĩ tondũ nĩo kind. maobservaga. Na nĩ njuge wĩ kind. Ĩĩ, thank you Thank mũno. you. Thank you mũno, ndagĩtarĩ. Kũhana atĩa? Nĩ ndĩ mwega. Na wa mbere ngĩgeithie mwĩroreri wa Inoro TV, ndĩmwĩre nĩ ngatho cia mwanya mũno, tondũ ti ũndũ wa kawaida mũndũ gũkorwo atĩrĩte wĩra-inĩ mathaa maya ũguo nĩgetha atigĩrĩre nĩ athikĩrĩria Inoro TV, tondũ ĩno nĩ cukuru, gũkũ nĩ kũndũ mathomaga andũ makagĩa na ũgĩ mũnene. Ũguo tũgacokia ngatho mũno tondũ wa nginya management yanyu. Ngacoka ngĩgeithia andũ a kũrĩa gwitũ wa Njohi, na ngeithie mũndũ ũgwĩtwo Mũngai wa Mbaũ wa harĩa Ũkarau. Tũgathika baba wao mũthenya wa Saturday kũrĩa Ĩ, gwitũ pole, wa pole, Njohi. Pole. Mwata wakwa mũno, ũguo nĩgakorwo kũrĩa. Mũngai wa Mbaũ? Mũngai wa Mbaũ, wendagia mbaũ harĩa Karau. Na tũgathika baba wao kũrĩa handũ hetagwo Kahiga, kũrĩa gwitũ wa Njohi, na mũthenya wa Saturday. So ngĩcokia Wakinyia kũu rĩ, wathiĩ kũu tũme ndũmĩrĩri icio cia macakaya. Ĩĩ. Ĩ, pole sana. Asante. Na clinical cia Better Health tũrĩ o kuo wega, no tũnyitĩrĩire na no tũrakũra. Rĩu thiaga kũrĩa tũkoragwo Kayole, Gĩthũrai, Thĩka, rĩu nginya Eldoret twĩ kuo, Mombatha, Naikuru. No tũrathiĩ tũgĩkũraga, na nĩ tondũ wa hinya wa Ngai na service ĩrĩa tũrakĩhe andũ, nao magagĩkena. Na ngatho cia mwanya mũno tũcokagĩria Inoro. Niĩ nĩ ngeragia gwĩciria na kũ-reflect thutha kũrĩa twatũire, ta twatũire nduma-inĩ yarĩ nene mũno, ta twatũire mũtitũ kũndũ kwa, yani ndingĩenda gwĩkĩra, no nyende gwĩkĩra mbica ĩyo na ndĩmĩ compare na ũmũthĩ, atĩ ũrakora ũgĩcemania na mũndũ street-inĩ, cũcũ mũkũrũ, akwĩra, "Ĩ ndagĩtarĩ, ndagĩtarĩ wa mandacu, wĩ mwega? Ĩ tũkenaga mũno na Njoroge. Ĩ kwanja he kaũndũ watwĩrire anga kabici ĩthondekagwo anga atĩa? Ĩ he kaũndũ watwĩrire diet mũndũ akarĩa kĩndũ fulani, ĩ nĩwanjĩrire na kwanja kuma njĩra ndige ngano rĩ, nĩ ndĩraigua maũndũ makwa." Yani he maũndũ maingĩ mũno ona mũndũ atathiĩte thibitarĩ-inĩ tũrageria andũ mathomere Inoro, mũndũ ũcio agacenjia mũtũrĩre wake, na mũtũrĩre wake, ũgima wake wa mwĩrĩ ũkagĩra na njĩra nene mũno. So ona mũtingĩhota kũrĩhwo. Ndĩreciria ona yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩ department ya Ministry ya Health. Inoro rĩ cio nĩ tũkaga, tondũ wĩra ũrĩa mũrutaga nĩ mũnene gũkĩra nginya kũrĩa thirikari ĩraruta mathibitarĩ-inĩ, tondũ inyuĩ mũramba gũteithĩrĩria andũ lifestyle na nginya kũgirĩrĩria nginya mĩrimũ ĩrĩa ĩrakorwo gũkũra andũ. No nĩkĩ gĩtũmĩte mĩrimũ ya nda yongerereke ũguo, mũndũ ũgwĩtwo ndagĩtarĩ Ngecũ? Ũgakora andũ aingĩ nĩ maranegena nĩ ũndũ wa nda, macoka ningĩ mathi mathimwo, ũgakora atĩ nginya kumbe thĩna nĩ wongererekire, nĩ watuĩkire nginya nĩ cancerous. Nĩkĩ kĩrarĩa kĩingĩ? Reke tuge mĩrimũ ya nda ti kuongerereka yongererekete, nĩ awareness ĩgĩte. Hĩndĩ ĩrĩa tũroka haha na ũkarehe mandagĩtarĩ, na ithuĩ twauma haha ũkona mandagĩtarĩ mangĩ magũcoka moke hĩndĩ ya kĩmũrĩ, maũndũ macio mothe gũcoka kũhimiza na awareness ĩyo mũramake, andũ magathiĩ thibitarĩ, ũgakora mũndũ ũcio nĩ athiĩ athimwo amenyeka. Tene andũ mareciragia ta mĩaka 10 mĩthiru gũtirĩ mũndũ woĩ ũhoro wa H pylori na ndĩaiguĩkaga, no thikũ ici nĩwaigua mũndũ wothe athiĩ, "Hĩ, ndĩrwo ndĩna H pylori." Mũndũ athiĩ thibitarĩ, ndĩna amoeba. Mũndũ athiĩ, ndĩna gastritis, ndĩna ulcers, ndĩna cancer na ndeto ĩyo ciothe. No maũndũ macio marĩ kuo nginya tene, no kĩrĩa twekĩte nĩ tondũ wa gũkorwo gũtiarĩ na mũndũ aturwo nĩ nda, atherũkagĩrio maigoya na kũrĩa gwitũ atherũkagĩrio manathi, ũkanyua ũkaigua nda yaku nĩ yahora, kana ũgakĩharwo ũkaigua thĩna ũcio ta wahorera. No maũndũ macio marĩ kuo, no tũtiathiaga gũthimwo. Ũguo kĩndũ kĩa mbere no tuge nĩ tondũ wa system citũ cia afya nĩ cirathiĩ cimprovĩte na awareness ĩrĩa cirakĩtwo nĩ Inoro. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ta rĩrĩ, no nyende ũrore hĩndĩ ya COVID. Hĩndĩ ya COVID mathĩna ma nda magwĩte na more than 50%, tondũ nĩ twacenjetie mĩikarĩre itũ, nĩ twacenjetie ũtheru witũ, nĩ twacenjetie nginya ona ngeithi. Na by the way, ndirĩ ndona ta ngeithi cirĩ cia bata mũno andũ kũgeithania nginya na moko. Ndirĩ ndoyũkia ũhoro ũcio mũno, tondũ ũngĩrora maũndũ marĩa maumanaga, rĩngĩ we nĩ njigĩte ũtheru kana mũndũ ũcio ũngĩ, kana we nĩ ũigĩte ũtheru, niĩ ndigĩte ũtheru, mũndũ ũngĩ nĩ athire kĩo ethamba moko, ũngĩ ndanethamba. You see, nĩ wega mũndũ aikare na ũtheru wake, tondũ ndingĩhota gũgĩkwĩra ũrĩa ũgũikara. No ũngĩrora tũngĩhota gũikara ũrĩa tũikara hĩndĩ ya COVID, atĩ mũndũ athiĩ mũkawa-inĩ akamba agethamba moko, Agasanitize. Agasanitize akĩrĩa, agaikara haraihu na ũcio ũngĩ, tondũ ũmenye maũndũ mĩrimũ ĩno twĩtaga waterborne diseases, kana mĩrimũ ĩno tũtũmagĩra kuma mouth to mouth. Kana anal to mouth, kana ĩrĩa tũmĩtaga waterborne diseases. Nĩ mĩrimũ tũngĩhota ũngĩrora mabũrũri marĩa mathiĩte na mbere ta na kũrĩa Amerika na mabũrũri marĩa mangĩ, mathĩna marĩa matũgiaga mũno mũno timo mamagiaga. Ithuĩ tũgiagwo nĩ mathĩna, mĩrimũ ta kũharwo, gũthebea, kũimba nda, gũthuria mũno, maũndũ, yani mĩrimũ ĩna ona ĩkĩgwetwo ndĩragwetekana na Na ĩna gĩtĩo, thoni. ndĩrĩ na gĩtĩo ĩkĩgwetwo, tondũ nĩ mĩrimũ ĩraumana na kĩrĩa tũrĩaga na nĩ mĩrimũ ĩraumana na ũtheru. Ona ũrĩa tũhandũraga indo iria tũrarĩa. Ĩĩ, nĩ tarĩu ũngĩrora mĩrimũ, tarĩu ũngĩrora kiriniki citũ kũrĩa cikoragwo mũno, cikoragwo kũndũ Kayole. Ũngĩrora population ya kũndũ kũu ĩ nĩ kũndũ congested mũno, nĩ kũndũ kwĩna population igũrũ mũno. Ũngĩthiĩ kũndũ ta Gĩthũrai taguo, ũngĩthiĩ kũndũ ta Kawangware taguo, yani kũrĩa ũrakora kwĩna andũ aingĩ mũno ĩ, na kũrĩa gũtarĩ na sanitation njega ĩ, no kuo ũrakora mathĩna macio ma mĩrimũ ya nda nĩ maingĩ, unlike kũndũ kũrĩa kwĩna sewage system njega, kwĩna maĩ matheru, gũtarĩ na population nene mũno. Ũgakora andũ acio mathĩna marĩa maramagia nĩ matiganĩte na marĩa me kũrĩa slums-inĩ. Na rĩu ũrenda kũnjĩra atĩrĩrĩ, kĩrĩa twaria tarĩu nona tarĩu ndĩrakũgeithia, angĩkorwo ndigwĩthambĩte moko na ndũgwĩthambĩte moko rĩ, njinde ngĩka ũũ, tondũ kaingĩ nĩ tũikaraga ũkarora mũndũ agĩikara akĩhutagia kanua rĩ, it means gĩko kĩrĩa kĩagĩa moko-inĩ makwa nĩ kĩaingĩra. Ũguo nĩguo tũrauga, na nĩkĩo tũmĩtaga fecal to mouth, kana kuma njĩra ya kĩoro kana kuma kĩoro-inĩ nginya kanua. Ĩyo ĩngĩ nĩ mouth to mouth. Icio nĩcio njĩra iria peke yake ũngĩhota kũnyita thĩna. Ũngĩkorwo ũtarĩ na moko kana ndũratũmĩra moko gũthiĩ kanua-inĩ, ũngĩkorwo ndũrahota ndũrakiss mũndũ ũcio ũngĩ, no ũikare mũno ũtarĩ ũragĩa mathĩna maya gũkĩra mũndũ ũrĩa ũrathiĩ kĩoro rĩngĩ ndanethamba moko, gũkĩra mũndũ ũrakiss. So nĩ wega kũrora hygiene na njĩra nene, na no tũhote kũrenga mathĩna maya na makĩria ma 50%. Nĩ tondũ wa njĩra hĩndĩ ĩyo twethambaga moko na tũga sanitize rĩ, ũngĩrora andũ arĩa mathiaga thibitarĩ nĩ ũndũ wa mĩrimũ ta kũharwo, mĩrimũ ya gũturwo nĩ nda oro ũguo rĩ, nĩ yanyihĩte na njĩra nene mũno. Yanyihire mũno mũno, no kĩrĩa rĩu twacokire tũgĩka ĩ, he mathĩna mangĩ ningĩ maumĩrire. Andũ nĩ matũmĩrire concussions na njĩra nene mũno, magĩtũmĩra, ũgakora mũndũ atherũkia ndimũ, agatherũkia wanjirũ wa rũriĩ, agatherũkia indo cia indo ndũrũ mũno kũgeria kwĩgitĩra COVID, nacio cigĩthiĩ cigĩ cause inflammation kana cigĩthiĩ kũraraka thĩinĩ wa nda citũ. Ũguo nĩ wakora mũndũ akwĩra, "Ndagĩtarĩ, nĩ kuma hĩndĩ ya COVID ndũraga na karũa gathagathira, ndũraga na kaũndũ, njiguaga kũhaya, njiguaga gũthamara hingo ciothe, na nĩ njiguaga thikũ icio nĩ ndũngũragĩrwo." Tondũ nĩ twekire atĩa? Twa compromise. He maũndũ maingĩ twekire na ma mwĩro na mangĩ matarĩ na wĩigĩrĩrĩki. Ũndũ ũcio ũngĩ ũngĩrora nĩ nginya ciana iria cirathiĩ cukuru, na haha nĩho ũhoro wa nda tũkwaria na njĩra nene, tondũ wa nginya aciari aitũ, tondũ thaa ici nĩ ciana ciĩ mĩciĩ. Nĩ ũkũrora arimũ aingĩ nĩ njũĩ me haha, na nĩ njũĩ andũ aingĩ nĩ matwĩroreire, magũkwĩra atĩrĩrĩ, hena twana twĩho ona ndwabatara gũthima kana kau, he kana ũngĩthiĩ cukuru gaka nĩ karĩ thĩna wa nda, gaka nako nĩ karĩ, tondũ twana tũu nĩ tũkinyaga handũ akora tũrĩaga special diet. Na special diet andũ ithuĩ twamĩendete mũno. Hey, wona mũndũ akĩrĩa special diet ũkona tarĩ favor arekwo, tarĩ mũndũ ũrarĩa wega kana tarĩ mũndũ ũikarĩte na njĩra njega. No special diet nĩ kuga atĩrĩrĩ, nda yaku rĩ ĩna intolerance, atĩ kwĩna kĩndũ we ũtangĩrĩa, tondũ warĩa nĩ gĩgwĩka atĩa? Nĩ gĩkũ irritate nda yaku, kana nĩ gĩgwĩka atĩa? Nĩ gĩkũrehe mathĩna mangĩ. Na andũ acio nĩ ũrakora kana kamocire, na aciari acio nĩ very concerned, tondũ nĩ ngoragwo nao kũrĩa kiriniki cia Better Health, mokaga hingo ciothe kũnjĩra, "Ndagĩtarĩ, thaa ici to ciana ciahingwo, ta kuma cukuru ciahingwo." Nĩ ũrakora aciari moete initiative icio, nĩ maroka thibitarĩ-inĩ kũrehe ciana tene nĩgetha marigitwo hĩndĩ ĩno me mũciĩ. Thaa ici mena mĩeri 2. Ihinda-inĩ rĩrĩ rĩega mũno rĩa mũciari o wothe wĩna kana gothe oĩ nĩ karĩ thĩna o wothe, onokorwo to thĩna wa nda, mathĩna mothe, nĩ wega ũkarora karigitwo thaa ici, tondũ arimũ nĩ makoragwo na hard time mũno cukuru-inĩ. Kana nĩ gokĩrire, ndũĩ history yako, we ndũrĩ mamu wao, ndũkĩrĩ mũciari wake, nĩ kanji gũkwĩra nĩ karaharwo, kangĩ nĩ kararĩo nĩ nda, kangĩ gatigirwo kĩrathi, gatirahota nginya ona kuma kĩrathi-inĩ. Gwakorwo nĩ hard time mũno, mwarimũ no gũtũrahũragĩra mũciari thimũ kongere mwana, akamũtwara, akora mwana aranyuĩra ndawa cukuru. Mwana akĩnyuĩra ndawa cukuru no wega, no ũngĩrora ĩ hena diet nyingĩ mũno ũtangĩhota gũci-meet, ũtangĩhota kũrora hĩndĩ ya mwana ũcio e thukuru gũkĩra e mũciĩ. Ũguo haha mũciari no ngwenda gũkwĩhoya, angĩkorwo no ũhote, angĩkorwo nĩ ũrĩ kana kagiĩkaga kathĩna o wothe kamwe kana karĩa kangĩ, mwana ũcio mũtware thibitarĩ ihinda-inĩ rĩrĩ e mũciĩ, ũmũ-observe hĩndĩ ĩno areka atĩ arathiĩ na mbere na kũnyua ndawa, hĩndĩ ĩno mwĩ nake mũciĩ gwaku, nĩ tondũ nĩ ũkũhota nĩ kwĩrwo nĩ ndagĩtarĩ atĩrĩrĩ, mwana ũyũ ndakarĩe, ndakanyue iria, nĩ ũkwĩrwo mwana ũyũ ndakarĩe cukari, mwana ũyũ ndakarĩe mboco, nĩ ũkwĩrwo ndakarĩe matharũ cukuru. Maũndũ macio no marĩa mekũhoteka, tondũ diet, special diet ĩrĩa ĩkoragwo cukuru peke yake nĩ maĩ na kabici na mũcere. Nĩũkora indo icio ingĩ ciothe citiahota mwarimũ no aremwo kana cukuru no ĩremwo ĩka atĩa commit. Haya, ta he kiugo wagweta na nĩndĩre na he my friend ũranjĩrĩte ararĩte ndimũ nĩ ũndũ wa homa, no noguo homa ĩno ĩkuo tondũ kwĩna kĩhoma kĩkuo kĩũru mũno, atĩ homa ĩno aranyuĩte ndimũ nyingĩ mũno, anyua aragĩa na acidity ĩtarathira, hyperacidity. Hĩndĩ ĩrĩa wanjirie nda nĩ thikagĩrĩria ũratũthomithia, wanjirie nda ĩkoragwo na acid, ithe ndimũ ti citric acid? Nĩ kuongerera gũthiĩ gũthũkia kana what happens? Haya, acid ĩrĩa yagĩrĩire ĩtagwo hydrochloric acid, na wĩra wa hydrochloric acid andũ korwo no mamenye, kĩndũ kĩa mbere nĩ gũteithĩrĩria ku break down kana ku digest kĩrĩa warĩa. Ũndũ wa kerĩ nĩ kũraga microorganism ici ciroka ta H pylori, ta nyamũ ciĩtagwo ascaris, ta E. coli, ta amoeba. Ciaingĩra thĩinĩ wa nda yaku ĩ, cigakora environment hostile, ĩtarĩ njega, cigagĩka atĩa? Cigakĩremwo nĩ gwĩka atĩ nĩ gũtherema. No hĩndĩ ĩrĩa ciatuĩka compromised, kana hĩndĩ ĩrĩa watũmĩra kĩndũ gĩkũ compromise pH kana acidity yake ya hydrochloric acid yaku ĩ, mũndũ ũcio anjagĩrĩria nĩ kũgĩa hĩndĩ kĩndũ gĩtagwo reflux kana kũrũngũrĩrwo. Mũndũ akwĩra, "Ndagĩtarĩ, niĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa ndagĩire gathĩna gaka njiguaga ndĩna hyperacidity." No reke ngwĩre, gũtirĩ kĩndũ gĩtagwo hyperacidity kũringana na ũthuthuria njĩkĩte, nĩ tondũ wa rĩrĩ, nda yaku yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩna acidity nyingĩ na ĩngagatu o ũrĩa kwahoteka, no ĩngĩkorwo ĩ compromised kana ĩtarĩ na integrity, ĩtarĩ ngagatu kana pH ĩrĩa yagĩrĩire, ũgũkora nda ĩyo yaku nĩkĩo ĩtarahinga. Haha hena kĩndũ ndakwĩrire gĩtagwo LES kana lower esophageal sphincter. Kũu nĩ kuga atĩrĩrĩ, harĩa mũmero wĩingĩrĩire thĩinĩ wa gĩtathira ĩ, he labate kana diaphragm, nigetha hahinge haha ĩ, no nginya gũkorwo acid ĩrĩa ĩ thĩinĩ wa nda nĩ ngagatu wega. Ũguo nĩ la signal muscles cikũhinga. Wanyita? Tondũ Ngai nĩ ombĩte atĩrĩrĩ, acid ĩyo ĩngĩhĩtia ĩcomoke hau yũke na gũkũ igũrũ nĩ njũru Nĩ mũno. njũru No mũno. ĩnda ĩ sawa. Ĩnda ĩkoragwo ĩ njega mũno tondũ nda nĩ ngitĩre wega, no hĩndĩ ĩrĩa ĩtarĩ ngagatu wega ĩ, ndĩra signal muscles ici kũhinga. Haha hatirahamakio tondũ yagũrũ kũhamakia hakahinga o rĩmwe tondũ nĩ ũgagatu ũcio, no tondũ nĩ ĩtuĩkĩte diluted, na nĩkĩo ũrakora andũ arĩa maranyua antacid kahinda kanene, na andũ acio nĩ ngũmakania ũrĩa andũ arĩa mateng'eraga over the counter kũgĩra antacid makanyua mũno, gathiaga kahũrana na pH ya acid ĩrĩa ĩ thĩinĩ wa nda, hydrochloric acid, ĩgatweka kana tukauga nĩ yahũthahũtha, ĩgakorwo ti ngagatu mũno. Yakorwo ti ngagatu mũno, kĩndũ kĩa mbere mũndũ ũcio atũraga ugaga, "Ndagĩtarĩ, niĩ tondũ nyuaga antacid thikũ ici niĩ ndũraga njiguaga indigestion, njiguaga nda yakwa ĩhũhĩtĩte. Kĩndũ kĩngĩ njiguaga nĩ kũrũngũrĩrwo, kĩndũ kĩngĩ nĩ gũcagũra irio." Tondũ wa kĩ? Acid ĩrĩa nĩwanyua antacid yathiĩ ya inhibit ũrĩa mwĩrĩ waku ũraruta hydrochloric acid, yahũthahũtha ũguo. Kumani na hau, wĩra ũrĩa acid ĩno ya bata mũno ĩrutaga ndũrarutĩka, na wĩra ũcio rĩngĩ kwĩrĩte nĩ gũthĩa irio, wa kerĩ gũkũgitĩra kumana na kũhe H pylori, ũndũ ũcio ũngĩ nĩ absorption kana gũteithĩrĩria kuoya irio ciaku cithiĩ cigateithĩrĩria thĩinĩ wa mwĩrĩ waku. Wakora mũndũ ũcio nĩeka atĩa? Na ingĩ andũ aingĩ maratũra manja, "Ndagĩtarĩ, niĩ tondũ ũnjĩraga niĩ H pylori ngoretwo nayo, ũyũ nĩ mwaka wa kana, nyuĩte kiti 10, nyuĩte kiti cigana nĩkĩ?" Tondũ wanyua kiti ici ũcoka ũgakanyua ka antacid, antacid ĩgakĩka atĩa? Ĩka compromise acidity ĩrĩa ĩ thĩinĩ wa nda. Ũguo ka microorganism gothe kaingĩra thĩinĩ wa nda yaku gatirĩ na mũndũ ũrakoria. Nĩ ta kuga atĩrĩrĩ, atĩ ũikaraga thĩinĩ wa nda yaku ĩ, thigari iria ci kũu thĩinĩ ĩ, nĩ waciheire kĩndũ ĩ, citũraga toro cikomete ũguo. Aimbo icio othe, nginya wa kũiya banga, nginya wa kũiya ngũkũ, nginya wa mũcinga, othe nĩ marahota kũingĩra matarĩ na mũndũ ũramoria. Ũguo nĩ wega mũno tugerie kũrora ũhoro wa antacid ici na gũtũmĩra kahinda kanene, tondũ nĩ tũrakora kuona mũndũ ona andũ arĩa maragĩa mathĩna ma cancer cia nda, ũrakora othe matũĩte na antacid na nĩ magũkwĩra. Na haha nĩho njĩraga mũrwaru, patient, ũraingĩra kwĩ ndagĩtarĩ, nĩ wamũtarĩria thĩna waku, nĩ wathimwo, nĩ amenya thĩna waku, nĩ werwo ndawa nĩ 3000 kana nĩ 2000, na we uma na 300. Hau niho thĩna witũ ũrĩ ũrĩa mũnene wagi kana o kana Ĩ, twĩna thĩna wa mbia wa gũtirĩ mbeca. Na mbeca, ĩ. Na cancer citũ ciraingĩha mũno o ũrĩa tũraga mbia, tondũ rĩrĩ mũrwaru nĩ oka thĩinĩ wa clinic-inĩ, nĩ wamwĩra atĩrĩrĩ, "Hey, nĩ woneka wĩna H pylori ĩ, na wĩna gastritis." Worio ndawa nĩ mbia cigana? "Hey, nĩ 5000." "Oi ndagĩtarĩ, niĩ ndikarĩte wega ĩ, niĩ nyuma na 400." Ũyũ akwĩra, "Rĩu maitũ tũgwĩka atĩa?" Mũgakĩ na tondũ ndagĩtarĩ no mũndũ no arakũiguĩra tha, no na no ayoka na ruo ĩ, akwĩra, "Ĩka ũguo ĩ, he gatawa ngũkũhe haha ĩ, no ũthiĩ wĩbange wethe ndawa cia ndawa ĩrĩkũ cia ndawa ici." Mũrwaru athiĩ anyua, aigua nĩ arĩoka wega ĩ, akauga, "Ndagĩtarĩ, niĩ no ndatigire ĩ." Ona ũngĩ mokaga thutha wa mwaka ũmwe, akwĩra, "Ndagĩtarĩ, nĩndokĩte hĩndĩ ĩngĩ gũkũ ĩ, nginya tawa ngĩigua wega ĩ, no rĩu ndaigua thĩna wakwa ta ũracoka." No gatawa gaka nĩwerĩtwo ndagĩtarĩ, ndakũhe ũthiĩ ũnyitĩrĩre ũgĩethaga mbeca cia gwĩka atĩa, cia gũthondekwo thĩna ũrĩa mũnene. Mũndũ ũcio aroka mũkaria, aikara mĩaka 3 4, agoka nyingĩ, agacoka rĩngĩ. Ũngĩmũtũma endoscopy rĩ, nĩanjĩrĩirie gũtuĩka ĩhĩ, nĩoneka hena lining ciake nĩ iracenjia. Nĩ kũragĩa kĩndũ gĩtagwo metaplasia, kana nĩ kũragĩa na line, kana lining yake nĩ ĩranjia gũcenjia, kũgĩa na abnormal cells, tũkagĩa cancer nyingĩ mũno. Ũguo ũndũ ũrĩa mwega, tũgerie kũ-invest mũno mũno hĩndĩ ĩrĩa mathĩna maya me acute, kana hĩndĩ ĩrĩa mathĩna maya marambĩrĩria, nĩgetha kũgirĩrĩria kĩ mathĩna maya ma cancer ici ingĩ ciongererekete na njĩra nene. Ta njĩra atĩrĩrĩ, Ngĩcũ, tondũ he mũndũ ũrakwĩrorera thaa ici akaigua atĩrĩrĩ, nĩ aretigĩra gũthiĩ thibitarĩ, tondũ nderirwo nyamũ ĩno mwĩtaga colonoscopy na nyamũ ĩno mwĩtaga endoscopy nĩ ĩkoragwo ĩ uncomfortable Mũno. Ĩyo ĩthiaga atĩa? Haya, ũndũ ũrĩa gũthiaga ĩ, mĩrimũ yothe no ĩrĩ gĩthimi kĩrĩa gĩ gĩakĩo. Na ndũngiuga atĩ ũgũthimwo, he andũ nginya na makiuga gũthimwo guoko, anga ũgũthimwo kĩ, no kĩndũ o kĩndũ gĩthimagwo nĩ kĩrĩ gĩthimi kĩrĩa gĩ gĩakĩo. Okorwo nĩ ũhoro wa endoscopy, nĩ gũteithĩrĩria, nĩyo tũmĩtaga OGD. Nĩyo ĩikagio kanyamũ kanua? Nĩyo ĩikagĩrio gakamera, gabaibũ kena gakamera kena kandurumeni harĩa mbere, ĩgathiĩ ũguo, ĩgathiĩ thĩinĩ wa nda ĩkĩmũrĩkaga, ĩkĩroraga kana he handũ he gathĩna, ĩgathiĩ nginya duodenum-inĩ kana mara marĩa manini. Wĩra wayo nĩ gũthiĩ ĩkĩroraga, yakora handũ hothe hena kawimbo, handũ hothe hena karonda, handũ hothe hena ka growth, ĩgakamũrĩka na ĩkoya ka biopsy kana ĩgakunya kanyama, ĩgoka nako gagatwarwo thĩinĩ wa laboratory, gagekwo kĩndũ gĩtagwo histology. Ũcio nĩ ũhoro wa gũthuthuria kana nĩ cancerous. Rĩu nĩ ĩgũthiĩ kwĩra atĩrĩrĩ, nĩ tuona atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa mũmero waku ĩ, woneka wĩna esophagitis kana wĩna esophageal candidiasis kana wĩna inflammation thĩinĩ wa mũmero. Ũndũ ũcio ũngĩ ũngĩrwo, woneka ta wĩna hiatus hernia, haha mũmero-inĩ honeka ta hahingũkĩte. Ũndũ ũcio ũngĩ no ĩkwĩre wĩna chronic gastritis kana wĩna acute gastritis. No ĩthiĩ thĩinĩ wa duodenum, yuge ĩĩ, haha tuona ta hena duodenal ulcers kana hena duodenitis. Ũguo yũke na riboti ĩyo. Thutha ũcio yũke ũkĩrwo ĩhĩ, kũrecommend ndawa, nĩ ũkũnyua ndawa ici, nĩ ũkũnyua ndawa ici na nĩ ũkũnyua ndawa ici. Colonoscopy nayo ĩkagwo na njĩra ya kĩoro. Kĩoro kĩnene. Kĩoro kĩnene. Nĩ ĩrĩ kũharĩrio kũrĩa mũndũ agũkĩharĩrio nĩ ndagĩtarĩ. From there ũthiĩ wĩke. Weka rĩ, nĩ ĩgũthiĩ thĩinĩ wa rectum, yaingĩra ĩthiĩ thĩinĩ wa mara wa Marĩa manene. Mũtura, mũtura yambate, mũtura ĩcoke yũke ũguo wothe nginya harĩa heke, nginya harĩa hekaigangio, ĩrore kũu guothe. Nakuo kũu no ĩthiĩ yone atĩrĩrĩ, hau mũromo-inĩ honeka ta hena tũ hemorrhoids kana hena tũ piles. Ah, ndagĩtarĩ ũrikani, oh, nĩkĩo ũrakĩruta kĩoro kĩna thakame, tondũ hena kaũndũ kau. Ũndũ ũcio ũngĩ kwĩra ndagĩtarĩ, nĩ woneka wĩna kĩndũ gĩtagwo kĩndũ gĩtagwo ulcerative colitis, kana thĩinĩ wa mara macio maku kana mũtura ĩ, nĩ woneka ta wĩna karonda, nĩ woneka ta kwĩna kũndũ kũroruhĩte. Nyingĩ nĩkĩo ugaga, "Ĩ, nĩkĩo ndagĩtarĩ ndĩraugaga ndahĩkwo nĩ kĩoro ĩ, nĩ nduragwo nĩ nda, no ndathiĩ kĩoro ngaigua ta ndahona," tondũ nĩ kuga mũtũrĩre-inĩ waku wĩna kĩ, wĩna kĩronda. Hena indo nyingĩ, no tuone tũ polyps kũu, no tuone nyamũ ĩtagwo diverticulosis, no tuone hena maũndũ maingĩ mũno tũngĩona kũu guothe, na tuone nginya kwĩna fecal impactions kana kĩoro kũndũ gĩkwamĩte, kũndũ kĩahatire. Nĩkĩo wonaga mũndũ gĩakwa, ndagĩtarĩ, niĩ thiaga kĩoro no kĩoro gĩakwa gĩtikiriaga, niĩ ndirĩ ndathi kĩoro ngarĩkia. No no ũthiĩ ũkore rĩngĩ nginya nĩ kwagĩire na strictures, no akorire nginya mũtura nĩ ũkundĩrire, mũndũ athi kĩoro kahuana kamũnyongoro, koro gaceke mũno. Tũu nĩ tũmaũndũ tũrĩa wĩ mũrwaru waguo nĩ kwanjia kuona maũndũ physical, physical ũngĩona wĩ mũciĩ uge, "Hey, kethi ngone nda." Onakorwo ndũraturwo, wone kĩoro gĩaku ndũrarĩkia na njĩra njega, koro gaku nĩ ũrathi koro gaceke mũno, nĩ ũrathi koro kahuana mbimbi, nĩ ũraharwo maita maingĩ, wa flush kĩoro gĩaku gĩtirathi. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wakora mũndũ arathi kĩoro afuraci, ona no ageragia nginya gũkabana tissue ore kana nĩ gĩgũthiĩ, gĩtirathi, kĩracoka. Nĩ kĩũmũ. Kĩrahũra kĩindia gĩgacoka ha igũrũ ũguo. Tondũ nĩ kĩũmũ na nĩ kĩgĩkoragwo gĩagĩte. Gĩkoragwo na maguta, gĩkoragwo kĩ waxy. Gĩkoragwo kĩna maguta. Ũcio icio nĩ issue cia indigestions na mathĩna bado ma maini. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ mũndũ wathiĩ kĩoro kĩhuana ndoro. Kwĩ mũndũ ũngĩthiĩ kĩoro kĩhutie basin kĩhuane ndoro, yani ũkona tarĩ ndoro mũndũ ũcio athiĩ kũu, nĩ kuga bado ini rĩake no rĩkorwo na mathĩna. Na andũ acio makora athiaga kĩoro kĩranunga ũru mũno na ũikaraga gĩthuragia maita maingĩ. Icio nĩ maũndũ marĩa mangĩanjia gũkuona ndagĩtarĩ. No akorwo ndiraturwo, he tũmaũndũ ndĩra observe ngona handũ haha hatithiĩte wega. Tũu nĩ tũmwe twa maũndũ tũrĩa mũndũ agĩrĩirwo nĩ kuona. Ũndũ ũngĩ nyingĩ njĩraga mũndũ nĩ agĩrĩirwo nĩ kũrora, ũngĩigua nĩ ũregetha mũno, hiccups, kwegetha, bado icio ti ndariri njega. Na ti acute, nĩ chronic. Nĩ ũkona ũtũikara ũkĩegetha, kwĩgetha, kwĩgetha. Ũndũ ũcio ũngĩ, kũigua nauseated, kũigua Kũigua? Nausea, kũigua Nausea, kũira kũira ngoro. Ngoro. Kũira ngoro, ũkaigua kĩnyiria, ũkaigua kĩnyiria. Ndagĩtarĩ, njigua kĩnyiria. Na rĩngĩ ona nĩ ũgũthiĩ handũ wanjie gũkora mũndũ nĩ atahĩka, ndagĩtarĩ ng'ani arĩaga irio ĩ, agatahĩka. Icio nĩ ndariri citarĩ njega. Ũndũ ũngĩ nĩ kũiguaga nĩ ũthiĩte thibitarĩ, gĩthũri gĩaku gĩtũrĩte gĩturĩte, na ndagĩtarĩ ũkarorwo kana ena bronchitis, ndũrĩ, ũkarorwo kana ena pneumonia, ndũrĩ nacio, na ũkarorwo nginya ona ingĩ cia trigger nginya asthma. Ũrakora hĩndĩ ĩrĩa acidity ĩ nyingĩ mũno, ũkora mũndũ nĩaranjia kũhingana. Kwa ndagĩtarĩ, niĩ hĩndĩ ĩrĩa ndĩna acidity nĩ ona nyonaga ta ndĩna kĩhoma, nyonaga ta ndĩna asthma, ndĩrahingana, tondũ nĩ ĩreka atĩa, nĩ ĩratrigger. Ũguo hena tũmaũndũ tũingĩ mũno. Kĩndũ gĩkĩ tũragĩta chronic gastritis nĩ kuga atĩrĩrĩ, mũrimũ no ikara naguo mũno na nĩ wanjĩrĩria kũrehe ndariri ciĩga-inĩ ingĩ citarĩ kĩ, citarĩ nda. Wakora mũndũ araturĩtwo tondũ mũtwe, ndagĩtarĩ, nĩ nyuĩte painkiller for the longest time na niĩ ndirĩ ndahona. Na nĩ ndagĩtarĩ anjĩrire nĩ nda ĩna thĩna. Ũndũ ũcio ũngĩ, ũkaigua stiffness ngingo, kaigua ngingo yaku ĩ nĩ ta ũraire ũkĩhũrwo nĩ mũthuri kana ũraire ũkĩhũrwo nĩ mũtumia ĩ, ngundi yaku ũkaigua ta ngingo yaku ĩkĩ ĩ stiff ta ĩna ruo. Kĩndũ kĩngĩ, handũ hangĩ hetagwo cervical region, nĩwona gatagatĩ ga gĩciha harĩa hetagwo gĩciri, harĩa guoko gũkĩnyitanĩire na kĩ Haha mũndũ ekaga Ĩ, ũguo hau kahutia ũguo. akĩhutania. Ĩ, he kaũndũ gakoragwo nao karuo ke hau ĩ, niĩ hũrĩtwo nginya x-ray ndagĩtarĩ, no hau hatitikaga gũtura ndaikara ũguo, kwanja ingĩgeria njinamie kĩongo nĩ haturaga makĩria, na kaũndũ kau rĩngĩ ona kaigua gakiumĩraga gagathiĩ na thutha. Ũcio ũngĩ ũkamenya ũcio nĩ ũhoro wa gastritis. Atumia na ũhoro wa nyondo ya left, magũkwĩra ndagĩtarĩ nĩ nyondo ĩno yakwa ya left gũkũ, njĩkĩte mammogram, njĩkĩte ithimi ciothe, no gũtioneka thĩna, no nyondo ĩno yakwa ona mbura ni nginya nyũmba ndutĩte. Kwĩ atumia oragia mbura gakinya rĩ, ona ingĩra ngari ambaga kũmĩregeria, tondũ he kaũndũ aigua haha ũguo, ũkaigua mbaru icio ta ciramũtura, bado ĩyo no gastritis. Palpitations kana kũhũra ngoro, icio nĩ ndariri ndĩramũhe iria mũndũ atangĩhota kũrelate. Ũgakora hena ndariri wĩna nacio ndũngĩhota gũcirelate na nda. Kĩndũ kĩngĩ nĩ palpitations kana ngoro gũikara ĩkĩhũraga, ũrakora rhythm cia ngoro yaku nĩ ciracenjia mũno, tondũ ũrĩa acidity ya ĩragia diaphragm, ũguo mũndũ ũcio agakorwo nĩeka atĩa. Na mũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũhoro wa pressure. Mũndũ wĩna pressure ĩ, arakorwo nĩ anyuaga nginya gatawa no gatiragũithia, no hĩndĩ acidity nyingĩ, hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũcio ena gastritis, bado nĩ gũtũma pressure ĩyo yambatĩre. Kĩndũ kĩngĩ nĩ ũhoro wa memory, tondũ hĩndĩ ĩrĩa chronic gastritis yoka ĩgeraga gũkũ ũguo, this part, ĩgoka ĩka affect part ya the brain, hypothalamus na pituitary glands. Ũguo mũndũ ũcio arĩikaraga akĩenda withdraw, ndarenda gũikara handũ hena andũ, ona ũngĩenda ona ndarĩ story. Wakora mũndũ arĩ na story thikũ ici ndaragia, enda gũikara handũ o hau aikarĩte ethikĩire, tondũ ona ndarĩ na maũndũ akĩaria. Tũguo tũrarĩ nawe, ndũngĩhota nginya gũ-concentrate, ona ndũngĩhota nginya kũmenya nĩkĩ tũkugĩte hau mbere, tondũ meciria maku nĩ magĩte kĩ, nĩ magĩte gathĩna. Ũndũ ũcio ũngĩ naguo nĩ kũriganĩrwo. Okora mũndũ wa mĩaka itũ nĩ ariganĩrwo, aikarĩte ũguo, ndagĩtarĩ niĩ ndirarikana, gũtirĩ ũndũ ndĩrenda, njikarĩte ngĩthĩna. Yani ũkaigua mũtwe waku ta wĩ mũritũ, aingĩ maiguaga tarĩ hangover, angĩ makwĩra ndagĩtarĩ njiguaga niĩ kwĩna gĩfog gĩtathiraga, niĩ njiguaga mũtwe wakwa ndũrĩ watuĩka fresh kana ndũrĩ fresh na njĩra Ti mũtheru, njega. ndũratheria. Ti mũtheru, ndũratheria ona maitho. Ũkona mũndũ nĩona blurred, mũndũ wekĩra nginya mĩwani. Kwĩna nginya tũirĩtu aingĩ mũno twĩ cukuru, aingĩ nyonaga tarĩ tũirĩtu nĩ tũnyonaga twĩna mĩwani. Ũkona ndagĩtarĩ ũyũ atwarirwo thibitarĩ akĩrwo ena harĩo nĩ mũtwe, gũtuĩka nĩ maitho, no na mĩwani ĩno yake ndiona ta ĩramũteithia. Koguo mathĩna maingĩ ona twĩna mo kaingĩ, angĩkorwo ta kũrĩo nĩ mũtwe guo, gũtinda ũkĩrĩo nĩ mũtwe, ũkaigua mũndũ na tondũ mathaa maitũ nĩ mathira, ta ndirikania namba yaku ya thimũ, by the way. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0718 10 10 10. 07 18 Ehe. 10 10 10. Haya, ta njĩra atĩrĩrĩ, tũkĩrĩkia atĩ ona ndigũtinda ngĩtaka mũtwe, mathaa maitũ nĩ mathira, na mathaa maitũ tũtingĩongererwo mathaa nĩ ũndũ wa kĩmũrĩ. Nĩkĩ gĩtũmaga korwo hena raithi mũno kwĩra mũndũ ta rĩu nĩ tũraikarania nawe, ngakwĩra ndũrĩ ndagĩtarĩ, ngakwĩra na nĩ njiguaga ruo haha, no ndingĩhota kwĩra ndagĩtarĩ? Haya, ũngĩrora ũrĩa andũ aitũ macikaga medical opinions kana gũthiĩ kwĩ ndagĩtarĩ, kuona ndagĩtarĩ ĩ, nĩ ũkũrora athuri nĩ marĩ gatithio mũno kana nĩ marĩ thieya wa gũthiĩ kuona ndagĩtarĩ, unlike atumia. Atumia, mũtumia ona gũtukũ ũmũthĩ angĩrara agĩathimũra nĩ aroka thibitarĩ, angĩigua nĩ akomire ũru nĩ athiaga kũrora kana nĩ gũkoma akomete ũru. Ũguo athuri nĩo me thĩna ũrĩa mũnene wa gũthiĩ thibitarĩ, na acio angĩ makoragwo na thĩna mũno nĩ andũ arĩa akũrũ. Andũ arĩa akũrũ aingĩ maugaga, "Niĩ nĩ ũkũrũ ũratura, niĩ nĩ ũkũrũ wakwa ũratura, niĩ ndigũthiĩ thibitarĩ, nĩ ũkũrũ wakwa ũratura." So ũndũ ũrĩa mwega biũ na mũno mũno haha njarĩrie mũndũ wothe wĩna mwana mũnini, mũkorwo okorwo wĩna mwana waku wĩ cukuru, andũ aya mathiaga cukuru nĩ marĩ mathĩna maingĩ mũno mageragĩra kũrĩa cukuru. Ĩno nĩyo time njega mũno ya gũthiĩ kũmũtwara thibitarĩ athimwo. Arĩa mena thĩna wa ulcers nĩ cithiraga biũ, mũndũ angĩrigitwo na njĩra njega, ulcers nĩ cithiraga, gastritis nĩ ĩthiraga, H pylori nĩ ĩthiraga. Mathĩna maya ma nda twĩnamo maingĩ mũno nĩmo maratũrehera cancer ici cingĩhĩte mũno, na nĩ mathĩna tũngĩhota kũ arrest tene. To nginya twetere mũndũ arware, to nginya twetere mũndũ agĩe mathĩna maingĩ atĩ nĩgetha twendagie mũgũnda, tũkendagia kila kitu atigwo tũharĩte. So no nyende kũmera, bottom line, mũndũ nĩ athiĩ thibitarĩ etĩkĩre gũthimwo. Kĩndũ gĩa kerĩ nĩ kũrora diet. Mwana nyũmba tiga kũmagũrĩra junks, atĩ mĩgate. Ta rĩu handũ rathiĩ supermarket hwaĩ, ndakũrire mũndũ agũte indo ta cia 10,000, aragũrire spaghetti, mavita bix, yani indo nyingĩ hau, mandathi, mĩgate, mĩtu, ndũ na mũndũ ũcio angĩthire agũre mara gĩbũyũ, agũre ndũma, athiĩ atherũkĩrie ciana, athiĩ wĩra, no makũrĩa mangĩhũta. Ũguo nĩ tweherie junk food thĩinĩ wa irio citũ nĩgetha maũndũ macio magĩrĩre. So Thank you. Na ndagĩkena mũno nĩ kahinda kau gakĩhe, na ndagĩcoka kũrĩa gwitũ gwĩtagwo Kayole Macimba, na tũgĩthiĩ na mbere kũrigita andũ. Namba nĩ ngũmacokerera, nĩyo 0718 10 10 10. 0718 10 10 10. Thank you mũno, asante. Kuma na mũndũ ũgwĩtwo ndagĩtarĩ Ngeco wa Wambui, tũkoraga ũhoro wa mathĩna ma mĩrimũ ya nda, na tũikara tũkĩaragia maũndũ maya, tondũ mathĩna marĩa maingĩ ngorete mũkĩndũmĩra ũkĩenda twarĩrĩrie nĩ maũndũ megiĩ ũhoro wa mathĩna ma nda. Handũ-inĩ ha Kamau wa Kang'ethe na timu yothe ya Inoro Rũcinĩ na my director of the day ũgwĩtwo Elijah Maingĩ, DJ Lucky Boy, reke ngwendere mũthenya mwega, ũtinde wega, tondũ kĩrĩa kĩracokereria thutha wa kahinda gatarĩ kũraya nĩ tabarĩra ya Kĩmũrĩ. God bless you.